Yeah.
Oh.
Thĩinĩ wa kaburi-inĩ gaka nĩ wa Kevin na Julius na gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ arĩa mathikĩtwo haha mathikwo marĩ akristiano nĩndeithie ũkĩrwo nĩ makariũka mũndũ akue mũtharaba wake no ti ũyũ magakua nĩ kĩrĩa maturĩte metĩkĩtie gĩkĩ nĩ kĩonereria these are the Christians na tũkũhana mũtharaba ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yes, yes, the Kulikuwa na ile ya kudungilia. Kuna ya kudungilia. Amen.
marekelela wa Kevin na mai makanitha wa Independence kuthenya wa ukuthi Kevin Amen kwa Julius na ma Kevin na mabuta wa adira na kwa wakamu na mai ndarike kwa Independence imo ya tunaka hile na gaimuli wa na gaino ho Amen so thank you na mwodo mtoya hile mtoya Thank you.